Ni makiria maremi a macani ngiri kuma matinga matandatu gicigo mbunge gĩa Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa meyumĩririe guthura arũgamĩrĩri aerũ a macani. No hĩndĩ ya ithurano ici nĩ kũgĩire na wagagu thutha wa Samuel Wainaina kuma itinga rĩa Kamburu ũrĩa uma kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kumwo kanya ga guthurwo, ndeto ĩrĩa ĩrehirie ũrugarĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũndũ wa mwana ũcio ũrĩa tũteithagia na ndathuĩrĩra na magũrũ itekũhota na arandĩhĩra ngari, na rĩu rĩrĩa ndacoka kũigua atĩ na tuma ingĩ mũno na twamũthura twatuĩka ndekũrehwo kũrĩa gwitũ atũteithagie, ona niĩ nĩ ndaitarĩ ithori. Na rĩu tũtigwathwo nĩ acio ithuĩ, wona arega kũingĩra tũtigũtua cai. No thutha wa mateta kuma kũrĩ arĩmi arĩa moima mwena wake nĩ acokire gwĩtĩkĩrio guthurwo, ona gũtuĩka nyingĩ arĩmi nĩ monanirie kwaga kũiganĩra na moimĩrĩra macio, nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ gũkungirio wara amu Wainaina ũrĩa uma na arũmĩrĩri maita matatũ gũkĩra mũhotani moigĩte nĩ athakĩirwo karata amu gũcokire gũtuĩka tiwe ũhotire. Tũnengerwo mũndũ ũcio tũrenda nĩ tondũ nĩekĩte ciĩko itũkenetie, tondũ atũthondekeire barabara, agathondeka banda, agacoka agatũrũmĩrĩria nginya ona twahota kũria kĩũria ndũrĩ wa mũhũrĩra thimũ tuko akaga gũcokia. Mũgambo wa mũingĩ nĩguo mũgambo wa Ngai, koguo ndaga kwanĩrĩrwo andũ a Kamburu nĩ mekũmenya nĩ maimũ kĩhoto kĩao. Maya magĩthiaga na mbere, arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Embu nĩ matũgĩrĩtie na makanyita mbaru uge wa minista wa ũrĩmi Peter Munya wa kũhamũrithia arũgamĩrĩri a matinga arĩa makoretwo wathani-inĩ kwa ihinda iraya na magacũngĩrĩria arĩmi kwaga umithio wĩrutĩri-inĩ wao. Tigane kũrũmĩrĩria watho kwa twagĩrĩirwo nĩ kwĩra twĩ arĩmi tũthiĩ kuo tũmarutũrũre, nĩgetha tũthiĩ na ithigĩ tũthiĩ tũkĩna maruta, tondũ marenda gwoca factory ta kwa yao. No factory te ciao, factory nĩ cia arĩmi, nĩ wĩra twamavete ũrĩa guo twa macunu rĩu mageno kũra mainja. Turakena nĩ tondũ nĩ tũronga ongererwo mbia gũkĩra icio iragĩkuo mbere. No mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa macani itinga-inĩ rĩa Rũkurire Joshua Kanake nĩ areganĩte na itua rĩa Munya, nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ aragarara watho wa ithurano na handũ ha kũgacĩrithia watho nĩ kũũthũkia araũthũkia. We've seen them rescue the coffee farmers by way of giving them 3 billion shillings. They have given Mera farmers 2 billion shillings. We have seen them give milk farmers 500 million. We have seen them bail out the sugarcane farmers in the Western. And the list is endless. What are they placing on the table for the tea farmer? Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara.